wakere ndimucokerie ngatho kuma ngoro yakwa gitina tondu ni nyu mwathire barotini na wendo muingi na gitigo kingi mukiuga betie ki mukiuga betie ki Beatrice Maina kana Beti Maina ta uria oikaine ni aingi niwe mutumia wa keri gitiro-ini kia mutumia murugamiriri wa county ya Murang'a uria wacagurirwo na kiama kia United Democratic Alliance nikio UDA thutha wake gukorwo akihuranira gitirwa giki na mumemerekia wa ithirania uria warugamite na kiama kia Jubilee githurano-ini kia mwaka wa 2022. Beti Maina amenyekanire mwaka-ini wa 2019 thutha wake gucagurwo ari murugamiriri wa Athi Water Development Agency ni uria wari principal secretary wa mai hindi yo Mr. Joseph Wairagu. Na thutha ucio akimenyekana makiria thutha wa ndeto makiria kumbuka ati ni akoragwo agiakira aciari yake nyumba ya mamilioni ma mbeca. Beti Maina aciarirwo na kirererwo Kigumo county ya Murang'a na kwirikanaga ari gatagati-ini ka miaka 30. Beti Maina ekire kigeranio giake gia KCPE mwaka-ini wa 2003 kuria athomagira cukuru-ini wa Kagari Upcountry Academy na thutha ucio akigira form 1 mwaka-ini wa 2004 thiini wa Naru Girls nginyagia mwaka-ini wa 2007 riria arikirie kirathi giake gia form 4 na gika KCSE. Miaka 14 thutha ucio Beti Maina ni aingirire university-ini wa Mount Kenya mwaka-ini wa 2018 kuria ekire degree in development studies na akigirirwo thumbi mwaka-ini wa 2022 mbere ya githurano kinene. Beti Maina ndamenyekanitio kwa mucii Kigumo kuona county yothe ya Murang'a ni amui ona atanacagurwo gutuika mutumia murugamiriri wa county ino. Atanaingira thiini woteti Beti Maina ni eheanite hari utungati wa muingi na njira ya guteithiriria gwika harambe kuri ciana iria ciari ao matari no hoti wa kumathomithia. Hindi no ya utungata uyu niguo Beti amenyanire na atongoria amwe a county ya Murang'a makimunyitirira wira-ini uyu guku amwe ao magituika kumonithania na atongoria angi anene guku bururi-ini. Thutha wa githurano kia mwaka wa 2013 iria atongoria kirima mahotanaga na kiama kia National Alliance Party, Beti ni nominatirwo ni uria wari mutumia murugamiriri wa county no Sabina Wanjiru wa Chege areta administrator thiini wa wabici-ini yake nginyagia mwaka-ini wa 2019. Mwaka-ini ucio wa 2019 Beti ni acagurirwo thiini wa board ya Athi River Development Agency kuria atungatire nginyagia mwaka-ini wa 2022 kuria atigire wira niguo akahuranire giturwa-ini kia mutumia murugamiriri wa county ya Murang'a. Ihinda-ini riri ria campaign Beti ni agwateire ngumo thutha wake gukorwo ena uhoti wa gutunga nyimbo cia campaign niguo kuguciriria andu aingi kiama-ini kiria ahuranagira nakio kana arugamite nakio kia UDA. Tugokira tene tugathure Ruto ni rumwe rwa nyimbo iria Beti oikaine naruo muno. Ica ikuhi Beti Maina ni erega kuhika na kuracirio ni mwendwa wake Eric wa Mubi uria ni mubunge wa Mathira county-ini ya Nyeri. Uhiki-ini uria wari wa Ugikuyu na wekinyitio ni amwe a atongoria akuma mwena wa Kirima. Thutha wa ndereti ya kuhagurwo kwa deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua kwambikwo, Beti Maina nionekanire gukorwo agicagira ndereti ino na njira nene, undu uria watumire aikaria Murang'a mamukirire na njira nene, makiuga matieciritie Beti no amakunyanire ona kana akunyanire ruriri rwa Gikuyu na muno makiria gicigo kia Mount Kenya kana Kirima na njira ta ino. Ona kuhana uguo Beti ni egwateire ngumo ta ndegwa ndui
na nĩ thutha wa ũruti wake wa wĩra na ũkũria wa matũra ma kaunti ya Murang'a na ũthii wa na mbere. Ndakiona ndari yakwa nĩ mũkwenda kũmĩona gĩũka oige atĩ ndikana mwendwa gĩkĩra wanyu niĩ ndũta women rep wa Murang'a rĩ mũkũndũ mangahũre president kana nganyitĩra president mũkũndũ mangamũcambie kana ndikamũcambie na ngwenda kũmũria kĩũria kĩmwe arĩa kũrũkũngĩra nĩ moĩ wega haha andũ arĩa metagwo tũkũnia nĩ arĩa manyitanĩire na mũthũngũ rĩrĩa ahinyagĩrĩria mũgĩkũyũ mũrenda kũnjĩra twĩna mũkoroni ũrahinyĩrĩria mũgĩkũyũ mũrenda kuga president atuĩkĩte mũkoroni nĩ tũmũhe gĩtĩo na tũtige kũrekagĩrwo gĩtĩo na mũingĩikara nĩ mũkũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra president ahũrwo na makĩria tũtigwĩtĩkĩra atongoria aitũ mahũrwo na indo arĩa mũthikagĩrĩria kameme nĩ mũraigua andũ magĩcambio na makĩro maũndũ maingĩ tũgũcambio no nguga atĩrĩrĩ maheni no mathiĩ morore thĩ ĩno yothe nuhu maĩ ngĩkorwo ikinya rĩa mbere mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya ma atĩ mũmenye arĩa maramwĩra mũhũre president marenda mũrũanĩre nda ciao marenda kũmũhũthĩra ta matharaita mũrũanĩre biacara ciao na cia atumia ao na cia ciana ciao o mathiĩ na mbere na gũtherema makĩrĩaga indo cia bũrũri nĩ mũgwĩtĩkĩria andũ magirio kũrĩa indo cia bũrũri moke gũkũ kũnegena nĩ andũ mamwĩrage kĩrĩma nĩ kĩega na kĩrĩma twĩ thutha wa His Excellency Dr. William Samoei na mũnini wake His Excellency Rigathi Gachagua na mũtigetĩkĩra tume hau na mũndũ ũrĩa kuma hau athiĩ kwa Raila ithuĩ tũkamũinĩra kamwe thiĩ na wega thiĩ na wega thiĩ na wega kũu kwa Raila thiĩ na wega thiĩ na wega thiĩ na wega kũu nĩ tũkonana tũtikonana nake mbeca nĩ mwarĩkia kũgania nocarĩrie mũtungatĩri ciringi 10,000 nĩ yaria na kaba kwĩyaria tondũ nĩ ũganyitĩrĩre mbathi yao koguo nyina mbethi ũke oe ciringi 100 na bamĩrĩ mũthuri mũke muoe icio ingĩ ciringi 60 ndagania tondũ nĩ njũna niĩ ndĩ ta mũtumia nĩ ngombaga makĩria kina ikundi-inĩ na rĩmwe ngaga kwĩyaria koguo o understand nĩkĩo ndagania mbeca icio asanteni sana ikaraini ewa moya mũrathime amwĩkĩre maũndũ manene motugi na mamagegania. Betty Maina nĩ mũtongoria thahabu na njorua hakinya nĩ ũtongoria na ũmũthĩ nĩwe tũkũmũrĩkaga thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa thahabu citũ na atongoria aitũ. Na kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a niĩ njĩtagwo Nyarari ya Murang'a. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ ũgwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ nyiki twarana na Mwathi Jesũ